Thengia wa kĩo gĩa thirikari harĩ gũtigĩrĩra mũtaratara mwerũ wa gĩthomo nĩ wagacĩra, kĩama kĩa arutani KNUT kĩrauga gĩtiganĩire naguo. Ũtongoria wa Minista wa Gĩthomo Professor George Magoha marauga nĩ wa gĩthũri, na koguo akaritũhia maũndũ o mothe marĩa magĩrĩirwo nĩ gũkinyanĩrio nĩ honge ici. No amount of intimidation and coercion will deter the union's guest to push for order and sanity in curriculum reform process. KNUT marauga maũndũ ma bata marĩa magĩrĩirwo nĩ gũkinyanĩrio nĩguo mũtaratara ũyũ wagĩrĩre kũrĩ arutwo matikinyanĩirio. How on earth can a nation roll out a curriculum without a legitimate policy framework and necessary statutory instruments born out of public participation? Matĩtĩrithĩtie kũrĩ na anyiti itemi matarĩ maratemania mawoni mao mogarũrũku-inĩ maya, na gĩthomo kĩa arutani kĩrĩa kĩrĩga gũtabanio ti kĩiganu kwambĩrĩria gĩthomo gĩkĩ. They were inadequately trained on its framework, content, and teaching methods and interpretation. The trainers cannot interpret the designs of CBC. So really, there is nothing going on in the classroom. CBC is only in the mind of Professor Magoha. Wagi wa irathi nginyanĩru na indo cia bata macukuru-inĩ mamwe na kwaga arutani a kũigana nĩ mamwe ma maũndũ marĩa KNUT irauga nĩ cionereria atĩ bũrũri ndwĩharĩirie mogarũrũku-inĩ maya. Implementation of CBC requires small class sizes as per UNESCO recommendations for personalized teaching, which means more classrooms, more libraries, more workshops, computer rooms, and more schools have to be constructed. Gũkĩrĩ ũguo KNUT yugĩte ndĩkũnyitĩte mũtaratara-inĩ kũringana na ũtarĩ mũkinyanĩru kĩwatho na mĩbango-inĩ, makiuga mũthia-inĩ gũtirĩ moimĩrĩra mega mekuoneka. Njokanĩrio ya mĩario gatagatĩ ka ngwatanĩro ya arutani KNUT na Ministry ya Gĩthomo ĩtigĩte arutani matukanĩirwo matekũmenya wega mũtaratara ũrĩa mekũrũmĩrĩra, no mĩena ĩno yerĩ ĩtĩtĩrithĩtie nĩ rũciũ rwa arutwo ĩratetera. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.